Amen. Ithe wa mwathani witũ Jesu ndarathimithia kiugo mbere yaku Ngai. Yuga nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gũkumio. Thengio mũrĩithi mwega, thengio gũtũra muoyo. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩ mũtheru Ngai. Amen. Reke tũthiĩ thĩinĩ wa kiugo na ihenya ĩtanatinia nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Ndũkwĩharĩirie. Timotheo kiugo kĩa mũthĩ nĩ kuma Timotheo 4 au kĩambĩrĩria. No rĩrĩ Roho nĩ oigaga ategũtigithĩria atĩ matukũ marĩa ma thutha andũ amwe nĩ makeherera ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio marũmbũyagie maroho marĩa mahenanagia na marutani ma daimono nĩ ũndũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara. Mwathani arogocwo. Amen. Nigetha tuhote kuoya ndeto icio na ihenya. Mwathani anenehe. Amen. Neno la Mungu linasema ati Roho ananena na hanyamazi. Bwana sifiwe. Amen. Kwa sababu wa wale wanakuja na wanaongea mambo ya uongo. Mwathani arogocwo. Na wanaongea juu ya yale mambo ya kukosa watu wasiweze kusikiza mambo ya roho ya ukweli. Mwathani anenehe. Ama mambo ya ukweli wa Mungu. Bwana asifiwe. Na wanaongea kwa sababu ni manabii ya uongo na hawataki mtu aelewe ukweli wa Mungu ni nini. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hawataki ndio wako wakati hii na wanaeleza mtu pita hii, fanya hivi, chinja mbuzi, wafanya hivi, lete kuku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia mwenzangu, vile Roho analia juu ya roho yako na vile Roho anahunusunika kwa ajili ya roho yako, mpatie nafasi. Bwana asifiwe. Usikubali mwanadamu awe ni mimi awe ni nani atakaye kuja kukufanya ukosee njia ya wokovu ama ya njia ya kuamini Mungu kwa njia ya ukweli. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni wengi wamekuja na mambo ya inamiki. Haleluya. Hiyo ni ndani ya Timotheo 4 kuanzia hapo mwanzo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mahinda marĩa Roho Mũtheru arakaya nĩ ũndũ wa ngoro yaku rĩ, nĩ tondũ anabii a maheni nĩ mokĩte rĩ na maroka kũrutana ũhoro wa mathara rĩ, maroka kũrutana andũ matikamenye ũhoro wa ma rĩ na matikamenye ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, maroka gũkũruta magakũhĩtithia njĩra ya ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mahinda marĩa worĩra njĩra haha rĩ, wanga kũmenya ũhoro wa ma haha rĩ, ndũrĩ hingo ĩngĩ ũkaũmenya. Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩa mũndũ oka nyũmba ya Ngai rĩ, mũrute ũhoro wa ma arĩ mwana athiĩ akĩmenyaga ũhoro wa ma, athiĩ akĩmenyaga njĩra cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũmũruta ũhoro wa maũndũ marĩa makũrigĩrĩria. Mwathani arogocwo. Kiugo hau kĩanda gĩgakiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩgĩka nĩgetha ũkenie mwĩrĩ waku. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ona ũngĩkenia mwĩrĩ waku rĩ no tũhũ. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩka maũndũ mangĩtũma mwĩrĩ waku ũigue wega rĩ no tũhũ mũtheri. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩ wadugu na wadada hapo chini nasema hivi, hakuna haja ya kutenda mambo ya mwili ya kufurahisha mwili kwa wakati mdogo, kwa sababu hiyo mambo ni kazi ya bure. Mwathani arogocwo. Inasema ni heri ufanye mambo itakufanya upate uzima ama ukue mmoja ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwili, mambo ya mwili ni ya dakika kidogo. Haleluya. Na wengi wamezoea kutenda mambo kidogo ya mwili wafurahishe mwili, na hii mwili iko kwao na hii mwili ni madudu. Mwathani arogocwo. Kwa nini ukinyamaza tu nyumba ya lisa moja unaanza kunuka? Mwathani arogocwo. Wakati uhai umetoka ndani ya hii mwili, ukimaliza lisa moja mwili inaanza kunuka. Bwana asifiwe. Kwa sababu inaanza kuwa imeanza kuoza. Haleluya. Imeaja juu damu itembei na uhai haiko, mwili inaanza kuharibika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha
kufurahisha mwili. Mwathani arogocwo. Tiga gukenia mwili gwa kahinda kanini. Tondu angi makenagia na kanua, angi magakenia na utharia, angi makenaga na thutha. Mwathani arogocwo. Tiga wache kufurahisha mwili kwa wakati mdogo. Mwathani arogocwo. Ninauliza hivi, hata ukijifurahisha kwa hiyo wakati mdogo unafaidika na nini? Mwathani arogocwo. Na inasema hivi, ni heri ujifurahishe na mambo ya Mungu na mambo ya uzima, ndio uwe wa wakati ya uzima wa Mungu. Mwathani arogocwo. Ndio hau hangi na ihenya muno. Aria matuire ta moretwo thamiri ciao na ruoro, acio nio makananagia uthikaniririo na makagirĩrĩria andũ kũrĩaga irio mĩthemba ĩmwe o ĩrĩa Ngai ombire nĩguo ciamũkagĩrio na ngatho nĩ arĩa mekĩte makamenya uhoro ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Amen. Inasema hivi, ati hawa watu wanafundishana haya maneno, ndio watu wanakataza watu wakule chakula ile inaweza kuwafaa. Mwathani arogocwo. Kwa sababu ile chakula inawafaa ndio chakula ya neno la Mungu. Mwathani anenehe. Kwa hivyo ukiona mtu hataki ukule chakula ya neno la Mungu, huyo wachana na yeye, ni adui na ni kifo kwako, kwa maana anajaribu kuua roho yako, anajaribu kuua nafsi yako. Mwathani arogocwo. Tengera tondu ri kindu o giothe kiumbitwo ni Ngai ni kiega na gutire kia kuregwo o giothe gikorwo ni kia kiamukiritwo na ngatho tondu nigitikirikite uteithio na uhoro wa Ngai ona kuhoya. Yaani inasema hivi, ati chakula yoyote Mungu ameumba na mikono yake sio mbaya ikikuliwa, mradi iwe hiyo chakula imeombewa na imetakazwa. Chochote Mungu amesema ni kizuri, ni kizuri. Hakuna kitu kibaya. Haleluya. Amen. Kitu kibaya ni dhambi. Weka mehia. Ndio mwetekia. Mwathani arogocwo. Amen. Utatupwa na Mungu kitenda dhambi. Haya, endelea. Ongeririkanagia ariũ a ithe witũ maũndũ macio rĩ, nĩ ũgũtuĩka ndungata njega ya Kristo Jesu. Ukikumbusha watu wa Mungu ama ndugu zako hayo maneno na maneno mzuri ya Mungu na neno la Mungu, uwe ukiwakumbusha, utakuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana. Ndio Biblia inasema. Amen. Ĩrĩa ĩreretwo na ciugo cia wĩtĩkio ona cia ũrutani ũrĩa mwega ũrĩa ũtũire ũrũmagia na rĩrĩ ndeto itarĩ cia gũtĩa Ngai ona ngatho cia tũhũ ta iria iganagwo nĩ iheti usiregage. Mwathani arogocwo. Kinya hau naigua nduratondoira muno na nikio nguhea maandiko uthome tene umanyite. Mwathani arogocwo. Yani ikauga atiriri ati ndeto icio ciaragio ni andu acio ri na ng'ano nyingi ihana cia tumia akuru ri. Mwathani otinie nie ndiganaga ng'ano, mimi sina hiyo maneno kama ile tulikuwa tunapatiwa ya watoto. Mwathani arogocwo. Mimi ni yangu hadithi yangu ni ya neno. Mwathani arogocwo. Ati ndeto icio ciaragio ihana cia iheti ri
ndeto icio itire no teithio no mundu ngioka guguteithia na kiugo ri na kumenyithie kiugo kia Ngai kirenda uri na kumenyithie Ngai arenda wiki uri ucio niwe mundu uria mukinyaniru mwathani arogocwo na niwe Ngai atuaga ndungata iria ya ma na akamitua ndungata njega mwathani arogocwo kwa hivyo reke ndimwire rafiki zangu acha niwaambie hii mambo ukitaka kuijua fuatana na mtu anajua maandiko na ufuatane na mtu anajua Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Hata kama wengi wanasemaga ati hakuna mtu ameokoka wako mwathani arogocwo tondu sio sisi wote tunatendaga dhambi. Amen. Mwathani arokumio. Amen. Tithuothe tuthia tukianikaga bara, tithuothe tuthia tugituaga ciirute mwathani arogocwo, tithuothe tuthia tugikaga maundu maria mekagwo ni nduriri ni aria matetikitie mwathani anenehe. Kwa hivyo wacha nikwambie fuatilia neno la Mungu sawa sawa upate ufalme wa mbinguni. Fuatana na neno vile liko upate ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwema na kwa sababu hii simu zangu sijui shida gani iko nataka kufikisha hapo na Mungu awabariki sana. Amen. Amen.